Nitocokereria tugutwara kuri iharo-ini kuria muthako wa volleyball ni mwa mithako iri ngumo thiini wa thi no guku bururi-ini irabu nyingi iria irathegea uthaki-ini uyu iracemania na moritu kiondorita. Kirabu kia iretu kia Belgium kia Young Spikers kuria Nyandarua kiri kimwe kia irabu ici riu gikihoya uteithio wa kunyitirirwo toria mugure wa Karuiro aratariria. Rigi ya muthako wa volleyball ya gifururi rugurwa KVF igithiaga na mbere gatagati-ini ka irabu 11 ira iranyita itemi kuri na aria makinyite haha na njira ya kugiginyana muno ma amwe ao ari kirabu kia airetu ethi kuma kaunti-ini ya Nyandarua Young Spikers Nyandarua aria giki ni kimera kia keri thiini wa rigi. Ni timu ya airetu anini muno ni tondu ni ya under 20 na ni timu ambayo ikoretwo na mauritu maingi muno gukinya hau tukinyete. Ni timu imwe tu o ira irathaka nja wa Nairobi County na ni timu ikoretwo na mauritu maingi muno gukinya ha tukinyete ni wira munene muno urutetwo. Kuringana na coach Chuma airetu aya na aria no moimete nja wa gicigo kia Nairobi matire undu matatungite. Kiria ingihoya ni andu awendi mwega mathina bena gu support timu eno tondu na gukorwo tukinyete nginya hau guo ti ati ni undu ukoretwo wi muhuthu na gukorwo twi timu-ini irathaka national league tugathaka na andu makor timu citurite ligi-ini ihinda inene ni kiama kinene muno na tungiuga ni kinene na kuona muoroto na itanya aria athakia ni gukinyira ikiro cia iguru riu mararirio no uteithio. Tungiona andu a guturugamirira matuhe finances tukorwo na equipment cia gutha tia gutrain tukorwo na ground njega ya gutrainira ni tukota guthina mbere na kunyita airetu aingi makorwo magithaka na maoneke timu-ini ya national ihinda riroka ikuhe muno ni tondu kwina iheo nyingi muno thiini wa Nyandarua. Akaunti-ini ya Nyandarua giki nokio kirabu kia mumwe kiri thiini wa ligi ya gifururi muthako wa volleyball. Ni turabatara atongoria marugame na ithui ta governor witu Kiaria Badilisha ni mutongoria mwega muno turahoya tu atunyitirire ni tondu timu ino irabatara tu okunyitiriro tu ithui ni twirutire tuthi na mbere na kurugama na timu ino na train na niguo kugacirithia squad matuku-ini mokite coach Chuma ari na athaki abataritio nio akiruta mweke makiria kuri mbeu njithi. Challenge iria nene twinayo ni athaki a gatagati ni tondu hau niho broko cibataranagia muno ni tondu mibira mingi huragirwo gatagati koguo athaki aya angi othe twinao no middle blockers ni turenda araihu na nio tureciria riu uhoro wao. Young Spikers Nyandarua maratoririo ngucanio yao ya mbere ni KCB set thatu gwa gifugo akiumia magitugana na nyarari cia KDF tukinyitana nayo muthenya wa kiumia nio game itu ya muthia legi 2 ni tukahota gwika maundu maria magiriire na ni ndiretekia ni tukagea no hotani muthenya wa Sunday handu-ini ha metha ya mathako ya Inoro TV jitagwo Mugure wa Karuiro. Egi muno mugure ni riboti yo na riboti yo kuma iharo-ini yo tugwikira